Mũrata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Nĩ itherũkĩro rĩa kiugo tũgĩgũtahĩria. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria kana RK, na makĩria moguo nĩ honokete na Jesũ nĩ Mwathani. Ngwenda tũrĩanĩre nawe kiugo ihinda rĩrĩ Ngai atũhe, na reke tũhoe. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe na mwĩroreri wa Theophilus Television. Ndamuneana guoko-inĩ gwaku, ngĩhoya kĩrathimo gĩaku na ũtugi waku, tũrathime tũkĩrĩanĩra kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho, amen. Ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na nĩ mũrata wa Ngai, nĩgetha tũrĩanĩre kiugo thĩinĩ wa Thaburi 37 mũhari naguo nĩ wa 16. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni gũkĩra wĩingĩ kana kũrĩ wĩingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai na kĩrarĩria ũhoro wa kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ make. Na kiugo gĩkĩ rĩrĩa ngwĩciria ũhoro wakĩo, rĩrĩa kĩratonya meciria-inĩ makwa ngĩciria ũhoro wakĩo, nĩ tondũ wa andũ arĩa menyararaga, meiraga mũno makĩria wanona andũ mandĩkĩtwo mawĩra, ũkarora ũkona ũrĩa rĩngĩ kwa gũkorwo nĩ mũthambia wa ngari ararĩhwo ciringi 30 o mũthenya, akanyarara kĩrĩa aramũkĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ wandĩkĩtwo mũcara ararĩhwo 5,000, nĩ kũrĩ ũngĩ nake wĩna 1,000,000, kwĩna 200,000, ithuothe tũtiganaine. No nĩ ngwenda gũkũririkania ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa Ngai athaga gĩkaingĩra guoko-inĩ gwaku, mũcara ũrĩa Ngai athaga ũkaingĩra moko-inĩ maku, biacara ĩyo yaku kana profit kana faida ĩrĩa Ngai arakũhe ĩkaingĩra guoko-inĩ gwaku. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi nĩkĩo Daudi aririe ũhoro wakĩo, na
Daudi agĩtarĩria rĩrĩa arĩkirie kũmenya atĩ ti ũndũ wa indo nene kana mbeca nyingĩ kana indo nyingĩ itũmaga mũndũ akinyanĩre kana agacĩre. No Daudi akĩaria ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa kĩ guoko-inĩ kwa mũndũ, no akiuga nĩ kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ mũthingu. Akiuga mũndũ mũthingu ndaramata akorwo na mabeca kana mbeca nyingĩ kana akorwo na indo nyingĩ, bata moko ma mũndũ ũyũ makorwo marĩ mathingu. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩingĩraga guoko-inĩ gwake, tondũ Ngai aroiga thĩinĩ wa Deuteronomy 28 nĩwe ũtũmaga tũgacĩre, atĩ na nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Koguo we wĩ hau ũthikĩrĩirie, ũrĩnyarara nĩ mũcara ũrĩa wamũkagĩra, ũrĩnyarara nĩ ga profit karĩa wonaga biacara-inĩ ĩyo. Rĩngĩ kwa gũkorwo na high expectation atĩ nĩ nguona mbeca nyingĩ kana nĩ nguona mawĩra maingĩ kana ngatonga nĩ tondũ rĩa ngandĩkwo kĩwĩra kĩnene. Ndĩrenda ũrore kĩrĩa kĩrĩ guoko-inĩ gwaku. As long as guoko gwaku nĩ kwĩna ũthingu na ũtheru, we wĩna gwĩtigĩra Ngai, wĩna kwenda Ngai, ndũkae kũgĩa nganja. Tondũ angĩkorwo wĩna gwĩtigĩra Ngai, kĩrĩa gĩ guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai nĩ egũkĩandandũra. Na nĩkĩo kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ make. Koguo kĩu wĩnakĩo, we ũretigĩra kumĩra gũthiĩ kwambĩrĩria wĩra, we rĩngĩ ũregwĩtigĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ngũthiĩ kũũria wĩra kũndũ na gĩthomo gĩakwa nĩ kĩnini, nĩ ngũthiĩ kũũria wĩra kũndũ na ndirĩ mũndũ njũaine nake, nĩ ngũthiĩ kũũria wĩra mũkũ kana kũũria kũndũ wĩra na rĩngĩ kwe gũkorwo kandũ kanyamu karĩa wĩnako nĩ kanini. Ndoka gũkwĩra tiga kwĩnyarara, tiga kwĩmena. Kĩndũ kĩu kĩnini gĩ guoko-inĩ gwaku Jehova nĩ egũkĩandandũra, amu kĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai gũkĩra ũingĩ wa ũtonga wĩna mũndũ mwaganu. Cokia ngatho nĩ kĩu kĩnini, nake Ngai agwĩke maũndũ mega. Reke tũhoe. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũyũ wa Theophilus Television. Ũyũ rĩngĩ kwa gũkorwo arenyara nĩ kawĩra karĩa arutaga akemena nĩ tondũ wa ũrĩa atariĩ kana ũrĩa atarĩ ahana, akona nginya gĩthomo ti mũthomu kana ndarĩ ũndũ oĩ. Mũteithie gũtaũkwo we nĩwe ũrathimanaga, we nĩwe wambararagia. Ndahoera ngoro ciao na meciria mao gũkwĩhoka, gũgweterera, gũkwĩrĩgĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi na Ngai mũtheru. Ndamahoera mawĩra mao aya marĩa anyararaga mawĩra marĩa mandĩkĩtwo kana makanyarara mĩcara ĩrĩa mararĩhwo kana biacara iria maigĩte kana biacara profit ĩrĩa mona biacara-inĩ ciao. Mateithie gũtaũkwo atĩ we nĩwe ũtũmaga kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩtuĩke gĩa kĩguni maitho-inĩ make. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ngai twakũrathime na gwĩke maũndũ mega. No thiĩ na mbere na kwĩrorera Theophilus Television, mũrata wa Ngai. God bless you. Liuma nĩ itherũkĩro rĩa kiugo tũgĩgũtahĩria. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria kana RK, na makĩria moguo nĩ honokete na Jesũ nĩ Mwathani. Ngwenda tũrĩanĩre nawe kiugo ihinda rĩrĩ Ngai atũhe, na reke tũhoe. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe na mwĩroreri wa Theophilus Television. Ndamũneana guoko-inĩ gwaku, ngĩhoya kĩrathimo gĩaku na ũtugi waku, tũrathime tũkĩrĩanĩra kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na nĩ mũrata wa Ngai, nĩgetha tũrĩanĩre kiugo thĩinĩ wa Thaburi 37 mũhari naguo nĩ wa 16. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni gũkĩra ũingĩ kana kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai na kĩrarĩria ũhoro wa kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ make. Na kiugo gĩkĩ rĩrĩa ngwĩciria ũhoro wakĩo, rĩrĩa kĩratonya meciria-inĩ makwa ngĩciria ũhoro wakĩo, nĩ tondũ wa andũ arĩa menyararaga, meiraga mũno makĩria wanona andũ mandĩkĩtwo mawĩra,
ukarora ukona uria ringi kwa gukorwo ni muthambia wa ngari arariho ciringi 30 o muthenya akanyarara kiria aramukira. Ni kuri mundu wandikitwo mushara arariho 5,000, ni kuri ungi nake wina milioni 1, kwina 200,000, ithuothe tutiganaine. No ni gwenda gukuririkania uhoro wa kindu kiria Ngai athaga gikaingira guoko-ini gwaku. Mushara uria Ngai athaga ukaingira moko-ini maku. Biashara yo yaku kana profit kana faida iria Ngai arakuhe kaingira guoko-ini gwaku. Kindu kiu kinyinyi nikio Daudi aririe uhoro wakio. Na Daudi agitaria niria arikirie kumenya ati ti undu wa indo nene kana mbeca nyingi kana indo nyingi itumaga mundu akinyanire kana agacire. No Daudi akiaria uhoro wa kindu kiria ki guoko-ini kwa mundu, no akiuga ni kindu kinini kina mundu muthingu. Akiuga mundu muthingu ndaramata akorwo na mabesha kana mbeca nyingi kana akorwo na indo nyingi, fata moko ma mundu uyu makorwo mari mathingu. Kiria giothe kiringiraga guoko-ini gwake, tondu Ngai eroiga thiini wa Deuteronomy 28 niwe utumaga tugacire ati na ni arirathimaga wira wa moko maitu. Koguo we wi hau uthikiriirie urenyarara ni mushara uria wamukagira, urenyarara ni ga profit karia wonaga biashara-ini yo. Ringi kwa gukorwo na high expectation ati ni nguona mbeca nyingi kana ni nguona mawira maiki kana ngatonga ni tondu ria ngandikwo kiwira kinene. Ndirenda urore kiria kiri guoko-ini gwaku. As long as guoko gwaku ni kwina uthingu no theru, we wina gwitigira Ngai, wina kwenda Ngai, ndukae kugia nganja. Tondu ngikorwo wina gwitigira Ngai, kiria gi guoko-ini gwaku Jehova Ngai ni egukiandandura. Na nikio kiugo giatwira atiriri kindu kinini kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini make. Koguo kiu wina kio, we uretigira kumira guthi kwambiriria wira, we ringi uregwitigira ukarigwo atiriri ni nguthi kuria wira kundu na githomo giakwa ni kinini, ni nguthi kuria wira kundu na ndiri mundu njuaine nake, ni nguthi kuria muwira muku kana kuria kundu wira na ringi kwe gukorwo kandu kanyamu karia winako ni kanini. Ndoka gukwira tiga kwinyarara, tiga kwimena. Kindu kiu kinini gi guoko-ini gwaku Jehova ni egukiandandura amu kiguni maitho-ini ma Ngai gukira wingi wa utonga wina mundu mwaganu. Chokia ngatho ni kiu kinini nake Ngai agwike maundu mega. Reke tuhoe. Ngai ni ndagucokeria ngatho na nenda kwambararia ni tondu wa muthikiriria uyu wa Theophilus Television. Uyu ringi kwa gukorwo arenyara ni kawira karia rutaga akemena ni tondu wa uria tari kana uria tari ahana, akona nginya githomo ti muthomu kana ndari undu oi. Muteithie gutaukwo we ni urathimanaga, we ni wambararagia. Ndahoera ngoro ciao na meciria mao gukwihoka, gugweterera, gukwirigirira ni tondu wi Ngai mutugi na Ngai mutheru. Ndamahoera mawira mao aya maria anyararaga mawira maria mandikitwo kana makanyarara mishara iria mararihwo kana biashara iria maigite kana biashara profit ira mona biashara-ini ciao. Mateithie gutaukwo ati we ni utumaga kindu kiu kinyinyi kina mundu muthingu gituike gia kiguni maitho-ini make. Ndaria kirathimo kia Ngai thi, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ngai twakurathime na gwike maundu mega. No thie na mbere na kwirorera Theophilus Television, murata wa Ngai. God bless you. Riuma itherukiro ria kiugo tugigutahiria kiugo kireke gigwake giguthondeke muthingi murumu. Itherukiro ria kiugo. Toka korewe Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai oretha nyingi, niwe weheragia ruo.
ndaguthaitha gitorora hariwe we mwene ngoro yakwa wihitho wakwa murumu ndaguthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ino ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno
kinya hwainĩ gwĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwainĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai kĩrĩa ndĩhokeirwo nĩ Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma hwainĩ. Jehova torĩa ũtũũraga muoyo wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ maitũ mothe. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũkenagio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũtwamũkagĩria twakaya. Mĩthenya ĩrĩa tũragerera maruo-inĩ nĩ ũtũiguaga twakũhoya. Mĩthenya ĩrĩa tũrahatĩkwo Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma twakwarĩria nĩ ũtũthikagĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twĩrirĩirie kũrathimwo nĩwe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twetereire ũtũthikĩrĩrie no twamũkĩrie twakaya. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, mabũrũri ma nanja. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na wĩhokeku waku nĩ mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehova Ngai witũ arokũrathima mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngai witũ atũre akũririkanĩte, Ngai witũ atũre akũhotanĩire. Jehova arokwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo. Jehova arokũririkana mũthenya ũrĩa wĩ ruo-inĩ. Jehova arokũririkana rĩrĩa ũhatĩrĩirio mũno. Mũthenya ũcio wa kũhatĩkwo Jehova Ngai akũririkane. Rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrokwambatĩria rĩkũige gacũmbĩrĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩa Ngai mũhotani. Ngai ũyũ nĩ aiguaga, Ngai ũyũ nĩ athikagĩrĩria na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Jehova arokwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo. Mũthenya ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgerera mĩigua-inĩ, Ngai ndekũreka ũthecwo nĩ mĩigua ĩyo.
muthenya uria gukorwo kigerera ruo-ini Ngai ndekureka ruo ruu rugukinyirire muthenya uria gukorwo hatiriirio muno Ngai ndekureka kuhatikwo kuu gugukinyie kona-ini muthia niegukwamũkĩria wa mukaira Jehova aroririkana mahaki mothe maria wanaruta ithe wa muoyo aroririkana igongona riothe riria wanaruta ngatho wanacokia Jehova aririkane igongona riri Jehova aroririkana mahaki mothe magongona mothe sacrifices cia mithemba yothe Jehova arokũririkanĩra kana nĩ ciringi ĩmwe ona kana milioni 10 mahaki mothe wanaruta Jehova Ngai arokũririkana nĩ tondũ wamo arokũririkana na aririkane magongona macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu agĩtĩkagĩra ihaki rĩaku rĩrĩa rĩa njino rĩrĩa wanaharĩrĩria kũruta na rĩrĩa ũraruta Jehova arokũririkana nĩ tondũ warĩo kiugo gĩatwĩra Jehova arokwamũkĩria muthenya wa kuhatikwo Jehova arokũririkana muthenya uria wi hatĩka-inĩ muthenya uria wi gĩtanda-inĩ Jehova arokũririkana muthenya uria wi ndwari-inĩ ĩruo Jehova arokũririkana muthenya uria ũhatĩkĩtwo ũtindĩkĩtwo na gatanda ũgekwo operation hindi ĩyo wi hatĩka-inĩ ya gũtarania kana nĩ ũgũkĩra ya gũtarania kana nĩ ũgũkua kana nĩ ũgũtũra menya hindi ĩyo Jehova nĩguo gũkũririkana na nĩguo Ngai egũkũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jehova mwene ũhoti arokũgitĩra arokũririkana na gũtũmĩre ũteithio arĩ harĩa hake hamũre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru hau nĩho ũteithio waku ũkuma hau nĩho ũkwamũkĩra hinya umĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jehova aroririkana wĩra wa moko maku wĩra ũrĩa wothe ũraruta ũragocithia Ngai uratuma kiugo kia Ngai githie na mbere wĩra ũcio Jehova aroũririkana na Jehova arotuma wĩra ũcio gacĩre na wagĩrĩre moko-inĩ maku ũrwagĩrĩrwo nĩ ũruti wa wĩra wa moko maku ũrwagĩrĩrwo nĩ magongona marĩa ũrutagĩra Jehova ũrwagĩrĩrwo nĩ ihoya rĩrĩa ũhoyaga Ngai agagũthikĩrĩria na agakwamũkĩria wakaya rathimwo nĩ Ngai na mũtũrio nĩ Ngai na mũtũre mwĩtigĩrĩte Ngai Ngai ũyũ amwamũkĩrie hĩndĩ ya thĩna ya kinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuthiĩ na mbere na mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai tuheo rwĩmbo tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. God bless you. Theophilus TV Murata wa Ngai. Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria iharĩrĩirio nĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel wa Kuria. Utuko wa umuthi no ukorwo ri wa toho mutheri tũngĩũka wage kwananĩria hamwe na ithuĩ tũngĩũka wage gũtwĩra tũngĩũka wage gũtũtara tũngĩũka wage gũkorwo ri hamwe na ithuĩ nena nacio usiku wa leo kwambararia Ngai andũ arĩa mũrĩ akiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku no arĩa thure nĩ megũtoria arĩa ete nĩ megũtoria arĩa mũrĩ nĩ megũtoria. ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa Mũgaa wa kerĩ. Tabeyo tonegi Igosa ikeritu gosa Gosa imwagani wa teru Mari mabitengo bina Wabatena matiwa Nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkũeroherio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na
na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagata-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagata-inĩ ga cioho ciothe, gatagata-inĩ ga njioho ciothe, nĩtwacituanga, nĩtwacirega, nĩtwacikana, nĩtwacicina. Hallelujah. Ni Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia family nĩtwacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya ndoromo mayande thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Daimono ikiendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Family yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga, nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ witũ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na wĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũmenyereri wa Ngai ũrĩa tũmenyereire naguo, atũtugĩte na agatũmenyerera nĩgetha tũkorwo twĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na tukorwo tũrĩ ũrutani-inĩ wake, tukorwo tũrĩ kiugo-inĩ gĩake, tukorwo twĩ mahoya-inĩ, na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo no kamũrwo no kehokerwo wĩra ũyũ, na niĩ ngehokerwo wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 9 na nĩ tũkoretwo tũkĩũrania ciũria 2-3 na tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa Ngai ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai witũ aratũteithia, na Ngai agatwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na ngakena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩ nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo nĩ Ngai, na ihinda rĩrĩ twĩhokeirwo nĩ Ngai, rekei twarahũke tũtungate Ngai, rekei twarahũke tũhunjie kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai ũyũ arotũhonokia na arotũhotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 9 na ira nĩ tũragĩire na kamũhiano kanini, na andũ amwe mararia maroiga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ, na ũrutani-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrutani mũritũ, na ũrutani ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrutani wa gũtũma andũ mamenye maũndũ marĩa maroka na maũndũ marĩa mekũmakora, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mataragĩria ciana ciao wega na makaigua. Ũmũthĩ nĩ nyuma na kesi nyingĩ mũno,
kwa nini jana Bishop ulituwekea picha ya Setani kwa screen? Sisi tulienda kulala no ugakimera ucio ni muhiano na ni urutani-ini turi wa muthemba uyu noyo na riria megukigimara na mekuhiga mamenya kwi researchira maundu no megukinya hau na riu aingi ao ni moi kwi researchira maundu. Bwana asifiwe sana. Na ukaigua ona hario mundu mugima kuiga riu ni ndikomete ndairengirota niwe urendire kurota tondu kwi iroto ingi itangikia na kuri maundu mangi matangitinda magitumakitie tondu ni urarotire. Bwana asifiwe sana. Korwo urarota ugitiga gweka uru tondu ringi mararota ni maramakire marekire atia riu iroto icio ingi na ingi ni cia mundu kuria tahuna tondu korwo urarota ukihunjia gutiri na thina, korwo uramakire uratigana na waganu na urarugama wega kiugo-ini kia Ngai gutingiri na mbara no urarotire tu no uramakana no uraikara o uguo. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime muno ari na ri ithe witu. Ni wega ni tondu wa haria Ngai witu atukinyitie na ni wega ni tondu wa haria Ngai witu aturutite ni tondu Ngai ni atwaranite na ithui na thiini wa ibuku ria kuguririo. Muthenya wa muthi ni ngwendaga tucoke na thutha hanini tuingire thiini wa ibuku ria Danieli 5 kamuraini kainya. Danieli 5 kamuraini kainya neguhumburitie hau. Bwana asifiwe sana. Uyu ni uthamaki wa muthamaki wetagwo Belizazaru na mandiko moigaga ni arugithiirie athani 1,000 a bururi wake iruga na iruga riri arugithirie mandiko moigaga akinyua ndibei na nyure ndibei andu acio the 1,000 mariho. Ni muthamaki wera na ni ukunjira Belizazaru ri Belizazaru ari mwana wao akirugithia iruga riari inene na iruga riari na andu ta 1,000 na mandiko ma Ngai moigaga akinyua ndibei andu acio 1,000 mariho. Na hau niho ndirenda tunyite muno. Mandiko moigaga atiriri tareke tutige kwambiriria inyai twambiririe kamuraini ga 5 Danieli ona tutekuingira muno ni tondu ni tumithomete na imeciria-ini maitu. Atiriri muthamaki ti Belizazaru twi Danieli 5 ni arugithiirie athani 1,000 a bururi wake iruga inene. Athani 1,000 a bururi wake iruga inene. Athani yake ni ariku? Ni magavana, ni maseneta make, ni ma MP, ni ma MCA, ni athuri a mitaa, ni macibu, andu aria othe makoragwo mahucianite na wira wa thirikari. Agikorwo ni amarugithiria iruga inene na agikorwo ni ameta nigetha marianire na manyuanire. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati ni arugithiirie athani 1,000 a bururi wake iruga inene nake agikinyua ndibei andu acio othe 1,000 mariho makionagira. Uguo anyuire ndibei mbere ya juniors ake, anyuire ndibei etete athani wa a bururi wake amarugire iruga akinyua mbere yao. Mandiko makoiga atiriri ningi Belizazaru ucio riria acamaga ndibei iyo agiethana akiuga ati indo cia dhahabu na cia fedha leto mai tuani. Ngai akurathime ni weka wega anije ni mahi koregere kanina ni gukorora ni ati hadi da korora.
Ningĩ Belisasaru ũcio rĩrĩa acamaga ndibei ĩyo agĩathana akiuga atĩ indo cia thahabu na cia fedha iria ciatahirwo nĩ ithe Nebukadnezaru ikĩrutwo hekarũ-inĩ ya Jerusalemu irehwo nigetha mũthamaki acinyuĩre we mwene, na ningĩ nigetha athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake othe manyue ndibei nacio. Bwana asifiwe sana. Hau niho ngwendaga tũcoke na thutha hanini twĩcirie. He hĩndĩ mũndũ aihũragwo nĩ roho wa mwĩtĩo. He hĩndĩ mũndũ akuagwo nĩ gĩkeno, na nĩ gĩkeno gĩtarĩ na ũteithio. He hĩndĩ mũndũ akuagwo nĩ maũndũ marĩa mamũrigicĩirie, ageka kĩũndũ gĩa kũmũninithia ategũtaũkwo na atekũmenya. Mũriũ ũyũ wa Nebukadnezaru, tondũ ndona nĩ mwacokia wega, mũriũ ũyũ wa Nebukadnezaru nĩ kũrĩ na wĩra warutĩtwo nĩ ithe Nebukadnezaru. Nĩ kũrĩ na wĩra warutĩtwo wa kũgocithia Ngai na wa gũtĩithia Ngai na wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩtũũre ho. Nĩacokanĩrĩirie ikombe ta ici cia thahabu, nĩacokanĩrĩirie thani ta ici cia thahabu, nĩacokanĩrĩirie nginya ikombe cia gĩathĩ na cia ndibei. No ihinda rĩgĩkinya indo icio ciamũrĩirwo Ngai na indo icio ciegĩtwo nĩ tondũ wa kanitha, mũriũ akĩnyua akĩrĩo. Gĩkeno gĩkĩmũikia ruo-inĩ, gĩkeno gĩkĩmũikia thĩna-inĩ, gĩkeno gĩkĩmũikia mũthiro-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa metĩrĩire indo ici nĩa? Gavana wĩtĩirio gĩkombe gĩkĩ anyue nakĩo rĩ, nĩ mũrogi. MP wa itũũra rĩu wĩtĩirio gĩkombe gĩkĩ anyue nakĩo na nĩ kĩa hekarũ rĩ, nĩ mũrogi. MCA wĩtĩirio gĩkombe gĩkĩ anyue nakĩo rĩ, nĩ mũragani. Makĩingĩria indo cia Ngai thahu na mehia, makĩingĩria indo cia Ngai ũgwati-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai gĩgĩthaha. Wĩcirĩtie nĩ gũkenia ũrakenia andũ, wĩcirĩtie nĩ gũcokanĩrĩria ũracokanĩrĩria andũ. Bwana asifiwe sana. Mũthiro waku ũgakinya hau, thĩna waku ũkambĩrĩria hau, ruo rwaku rũkambĩrĩria hau, gũtuĩrwo gwaku gũgakinya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thuria citarĩ cia kĩgongona agĩciĩhokera indo cia kĩgongona. Maraya matarĩ ma kĩgongona akĩmehokera indo cia kĩgongona. Magavana matarĩ ma kĩgongona akĩmehokera indo cia kĩgongona, tondũ nĩ mũthamaki, tondũ ena ũhoti na tondũ ena hinya. Bwana asifiwe sana. Atumia ake othe matarĩ a gũkinyithio mathabahu-inĩ magĩkinyithio mathabahu-inĩ mahũthĩre indo cia kĩgongona iria ciamũrĩirwo Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Athani a bũrũri ũcio angĩona matarĩ maingĩra kanitha, angĩona matetĩkĩtie kwĩ Ngai,
angiona matehokete Ngai na matetikitie thakame ya Jesu Kristo makihokerwo tuthani twa gĩathĩ rĩ ta tũtũ rĩ tũrĩa twĩkĩragwo gĩathĩ nĩ atungatĩri rĩ nĩtuo mekagĩrĩrwo nyama choma na kacumbari ona magathekaga. Nĩngwenda wone kĩnyũrũri kĩrĩa kĩarĩ hau, nĩngwenda wone kĩhũthio kĩrĩa kĩarĩ hau gĩa kanitha. Bwana asifiwe sana. Gathani karĩa kanyitagwo nĩ mũtungatĩri akĩra andũ onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa thengagia mehia ma kĩrĩndĩ, onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa thengagia mehia ma kĩrĩndĩ. Gathani karĩigagĩrĩra mũgate ũcio, Bwana asifiwe sana, kararĩrwo nyama choma, kararĩrwo kachumbari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gĩkeno gĩkĩmũikia thĩna-inĩ. Gĩkombe kĩrĩa kĩiyũkagio nĩ mũthĩnjĩri gĩa kũnyuĩra ndibei na nĩyo thakame ya Jesu Kristo, na nyonaga nĩ kĩiyũkagio ũguo maita matatũ kũndũ kũingĩ, na mũkerwo ĩno nĩyo thakame yakwa ĩrĩa yaitirwo ya kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ ũndũ wanyu, gĩgĩtuĩka gĩa gwĩkĩrwo mũratina, tondũ andũ acio marĩa mũratina, nyonaga ta marĩa mũratina na inya cia mbakĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩkombe gĩkĩ gĩa kũnyuĩra na mũthĩnjĩri Ngai thakame ĩrĩa yaitirwo ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, mũthamaki ũyũ Belisazaru akĩriganĩrwo gĩkĩ kĩamũrĩirwo Jehova, agĩgĩkĩrĩra andũ macebeho, kĩgongona gĩgĩthaha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sinia iria ikuaga mĩgate na iria ikuaga gĩathĩ nĩcio ciacabaga nyama kũu. Nĩcio andũ mekagĩrĩrwo mĩtura ĩna thakame. Ngai witũ arotũririkana mũno. Sinia iria ikuaga gĩathĩ kĩa Mwathani na mwĩrĩ wa Mwathani. Ndĩrenda gũkwĩra indo cia kĩgongona nĩ irĩkũ, nĩgetha ndũkarigwo nĩ irĩkũ ici mũndũ ũyũ ahũthĩrire tũtoĩ. Ndũgĩcia harĩ indo ingĩ, ici nĩcio indo iria ciamũrĩirwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Na indo icio cia kĩgongona ciamũrĩirwo Ngai itiendagwo na kũhutio nĩ moko maingĩ, itiendagwo na kũhũthĩrwo nĩ andũ othe, tondũ ciamũrĩirwo Ngai na ti andũ othe mena moko matheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wahota kuona mũndũ imĩte ona kũrĩa imĩte oke atĩ arenda kũheana gĩathĩ na nĩ wa kanyugĩ, ũgakora gĩathĩ nĩ gĩa thata. Mũtungatĩri akĩheana gĩathĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya ũraheana gĩathĩ naũ, na nĩ kũrĩ maheanaga marĩ oiki na andũ makamũkĩra na makaiganĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũthani tũu tũsinia tũu nĩtuo twakuaga mĩtura gũkũ kwa Belisazaru, nĩtuo twakuaga irio cia kũrĩa. Ona nĩ njũĩ nĩ manyũrũragia thani icio. Kaĩ ũmũthĩ tũtuĩkire ahunjia, ũmũthĩ nĩ ithuĩ ene kĩgongona, tondũ nĩ arĩirwo. Ũmenye ĩno nĩ mĩrebi, ona mũthamaki nĩ arĩirwo. Ndiũĩ kana eciragia indo icio nĩ cia gwake ndirũ. Nĩ tene kwĩ hĩndĩ mwaigaga indo cia ndirũ, indo cia mũgeni. Mĩciĩ tene gwakoragwo na indo ithatũ, kwĩ indo cia ndirũ, ndirũ ndiũĩ yahũthagĩra rĩ, na gwĩ ikombe cia ndirũ, gwĩ ikombe cia mũgeni na iria mwahũthagĩra. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ hĩndĩ ya ĩrĩa kwaigagwo indo cia mũgeni, ngwĩciria ciragia nĩ indo cia mũgeni. Nĩ maũndũ maigana atĩa twanehokerwo nĩ Ngai, tũkaga kũnderiba ũrĩa kwagĩrĩire, tũkanyararithia Ngai ũrĩa twĩtĩte, tũkanyararithia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ maita maigana wanehokerwo nginya itambaya cia kanitha ũgathiĩ kwara gwaku kũrĩ ageni? Nĩ maita maigana wanehokerwo mĩgeka ya kanitha ũkanengera mwanake waku arĩa na pati ya mũthenya ũrĩa aciarirwo, tondũ nĩwe ũkĩhokeirwo?
Bwana asifiwe sana. Ni maita maigana ona ngari wanehokerwa ya kanitha ugathie pate nayo. Ni maita ni indo cigana wanehokerwa cia kigongona ukamisiuse. Jihadhari sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ arotũririkana. Indo icio ciothe ikirutwo ikirehwo nigetha muthamaki acinyuire we mwene, tondu indo icio ni amenyaga ciamũrĩirwo athĩnjĩri Ngai. Maandĩko maroiga acinyuire we mwene, na ningĩ nigetha athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ake othe manyue ndibei nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na tondũ manyua ndibei nacio ciamũrĩirwo Ngai. Rũgano rũrũ nĩ rũraihu na nĩ ũrũĩ. No twĩ reference-inĩ ya kũguũrĩrio kenda yothe. Ũhoro wa kũnyũrũria Ngai wĩ thĩinĩ wa meciria ma athamaki nĩ tondũ ũthamaki nĩguo thamakaga meciria-inĩ mao, no ti Roho Mũtheru. Ũnene nĩguo thamakaga meciria-inĩ manene, na gũtirĩ ona ũmwe wahingũkire maitho oige ĩhĩ gĩkĩ gĩkombe kĩamũrĩirwo Jehova andũ 1,000. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ona ũmwe wahingũkire maitho oige ĩno thani ndĩrarĩra kacumbari yamũrĩirwo Jehova. Ĩno sinia ĩkuĩte mĩtura ya thakame na ĩtarĩ ya thakame. Arĩa marĩ ya thakame mwena ũyũ, arĩa matarĩ ya thakame mwena ũyũ, mwarĩ raini mũtinĩrio kamũtura kanini kanini. Gũtirĩ waririkanaga ciamũrĩirwo Jehova. Gũtirĩ waririkanaga ciamũrĩirwo Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete ũhoro wa indo ici na nĩtũthomete ũhoro wa maũndũ maya, na nĩnjũĩ nĩũraririkana wega, na nĩ wega nĩtwaheo maandĩko nĩ Peter Kimani, 1 Corinthians chapter 10 verse 21. You cannot drink the cup of the Lord at the cup of demons. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu. Haha nĩho tũrĩ. Nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu na cia fedha na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mũndũ anyitĩte gĩkombe gĩkĩ gĩa kanitha aranyũrũria Ngai mwene kĩgongona, agatũgĩria ngai yake ya mbaũ. Iwe kamũcongo gaku nĩ gakĩ? Gakwa nĩ ka mbaũ. Ona angĩ tondũ nĩ njũĩ marĩ na tuo nĩ ũndũ wa matharaũ na nĩ tondũ wa kũira na kũnyarara, maitagĩrĩria ndibei ĩyo kamũcongo kau magacoka magagaikia kana magakanyitithania na gĩkombe, makoiga kĩndũ kĩu kĩamũrĩirwo mũnene. Kĩnyũrũri kĩrĩa andũ manakorwo nakĩo nĩ mbara ĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩrũgwo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Nĩ mbara ĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩrekereria ũru thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Kĩnyũrũri tu. Bwana asifiwe sana. Na kĩnyũrũri gĩkĩ kĩonekanire na mũriũ wa Nebukadnezaru ũyũ wetagwo Belithazaru. Bwana asifiwe sana.
nao makinyua ndibei magikumagia ngai ciao cia fedha na cia dhahabu na cia gicango na cia igera na cia mbao ona cia mahiga tondu mari andu a mithemba yothe na o rũgongo nĩ kũrĩ ũrĩa rwakoragwo rũgaĩtwo ta rĩu rũgendo rwa Gideoni rwarĩ rwa ngai ya Ashera. Nĩ ũiguaga rũgongo rwa kũndũ kũngĩ rwa Moabi nĩ ngai ya Masetarothu. Ngai iria ciarĩtio mũno mũno nĩ Jeremia nĩ ngai cia Masetarothu. Mwathani arogocwo. Aya nao mabararagia ngai cia mbao a mwena ũcio, a mwena makambararia cia mahiga. Na nĩ nyonaga nĩ kũringana na thĩna wa mũndũ kana thĩna wa itũũra rĩrĩa andũ acio matũũraga. Tareke tũthiĩ kahora. Nao makinyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia dhahabu. Ici cia dhahabu umenye nĩ cia nyũmba ya ũthamaki. Nyũmba ya ũthamaki ndĩngĩingĩrio ngai ya ndoro ya mĩhianano, ndĩngĩingĩrio ngai ya ihiga ya mĩhianano, ndĩngĩingĩrio ngai ya mbao ya mĩhianano. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Kalamu gakwa nĩ korire mĩrika. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩhũthĩre karĩa ke ndakona. Tuthiĩ kahora na nĩgetha tũnyite. Nao makinyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia dhahabu. Ĩno nĩ rebo igũrũ. Ona ũngĩingĩra kwa mũthamaki ndũngĩciria kwĩ mĩhianano. Wĩciragia nĩ kamũcongo gothaka kaigĩrĩirwo metha-inĩ. Wabici nyingĩ cia andũ a Illuminati ona arĩa nene ona arĩa marĩ biacara-inĩ nginya Kenya ũmũthĩ nĩ makona kamũcongo kao na nĩ mamenyanaga. We wathiĩ ũtoĩ wĩciragia nĩ kanyamũ ga gũthakaria metha. No maingĩra nĩ mamenyana na makamenya mũndũ ũyũ rebo ya igũrũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano kamũcongo gake gaka nĩ ka milioni, gakwa nĩ ka ngiri igana. Ndiĩ kana nĩ twatwarana nĩ twanyita. Ona we wanaingĩra wabici ya mũndũ ũgathiĩ ũgakora kamũcongo ka bronze, ũgathiĩ ũgakora kamũcongo ka browns, ka brown ta gaka gakĩrĩkanĩro gĩkĩ, ũgathiĩ ũgakora kangĩ ka black. Na kũringana na mũcongo ũcio ũĩ gũthoma kana wĩ thĩiniĩ ti gũthoma tondũ rũthega nĩ makĩũĩ gũthoma. Wĩ thĩiniĩ wa discerning spirit nĩ ũmenyaga mũndũ ũcio erebo-inĩ ĩrĩkũ, biacara-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano, na skero-inĩ ĩrĩkũ ũhoi-inĩ wa ndaimono. Twaingĩra na gũkũ waru-inĩ kwa Gideoni kũrĩ andũ othe mararoka rũcinĩ tondũ kwa mũthamaki gũtikĩrokagwo rũcinĩ o ũguo ũtarĩ na appointment. Kwĩ ngai yakuo ya Ashera. Ngai itũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩ ikoragwo na ũrĩa iroiga. Mĩhianano ya ingĩ ikoragwo ũrĩa iroiga. Tondũ no kwarĩ mũtongoria ũmwe gũkũ Nairobi woĩkaine mũno na nĩ athamire na agĩgĩthiĩ na ngako arĩa ũteti-inĩ. Gwake wabici kwaigagwo nũgũ. Nũgũ nĩyo yaikaraga wabici atĩ nĩ pet. Nĩ kũrĩ angĩ maigaga nguru atĩ nĩ pet. Ona kũrĩ handũ hangĩ tũĩ twathiĩte na reverend mũtumia ũcio aikaragĩra nguru ĩkamũkua ĩkamũthiũrũrũkia mũgeciragia inyuĩ na nĩ magongona araruta akuĩtwo nĩ nguru nene mũno na nĩ twanamwĩra ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ o kũndũ tareke hũthĩre kiugo gĩa Gĩkũyũ tondũ mũrĩ a Gĩkũyũ na ingĩ anyu nĩ mũkũnyita. O rũgongo
thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ rwarĩ na gĩrima waruo. Ũrĩa mbũri ciagĩrimithagio rũgongo rũrĩa tiguo rũgongo rũrũ, tiguo rũgongo rũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Haya, ĩyo nĩ rebo ĩrĩa yakumagio nĩ athamaki ya ngai cia thahabu na cia fedha na cia gĩcango. Ngai cia fedha irĩ rebo yacio, cia gĩcango irĩ rebo yacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na cia igera irĩ rebo yacio. No ririkane he mũhianano wonetwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru wagayanĩtio na maũndũ maya tũrathiĩ tũkĩgwetaga kahora kahora. Na cia mbaũ nĩ wona arĩa mangĩhota gwacũhia mĩhianano ya mbaũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũiguĩrĩre tha. Cia mahiga ngwĩciria nĩ cia na gũkũ Kware, tondũ nĩo makĩrĩ mahiga-inĩ. Bata wao warĩ gũcommunicate na ngai cia mĩhianano. Andũ aya rĩ me thĩinĩ wa State House ĩno ya Belisasaru, o mũndũ ambararagia ngai yake ya mĩhianano rĩrĩa ararĩa na rĩrĩa aranyua. Ũguo gũtirĩ handũ ngai oneirwo kanya, gũtirĩ handũ hinya wa ngai wonekanĩire. Ũngĩingĩra wabici cia nene amwe, na nĩ ngwanĩrĩro rĩngĩ njuge, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkũranĩte mũno na wĩiguĩte mũno. Nĩ wanaingĩra kwa hũri biacara ũkona kĩmũhianano kĩu kĩigĩrĩirwo metha-inĩ, no ngĩkĩrora mũno nĩ akĩhutagia, akahana tarĩ kũbanga arabanga kĩmũhianano kĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mĩkawa-inĩ ũngĩingĩra ũgakoraga mĩhianano ĩyo ĩkĩrĩtwo thingo-inĩ. Kwĩ ngai iria itungataga mĩkawa ĩyo na nĩ ĩrĩ mũnene wacio. Na nĩkuo kũrĩ irio iria itahĩaga wega, no nginya ũrĩa ciĩna gathakame kanini. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kũu nĩkuo andũ othe moragĩra. No ona ti kũruga marugaga wega, nĩ kũgucĩrĩrio nĩ ngai icio ciao ciĩkĩrĩtwo thingo-inĩ na igacũrwo. We ũgeciragia nĩ mĩhianano ya kũgemia, no kũrĩ na ũrĩa mara-communicate na ngai ciao. Nĩ twathire hamwe na Pastor Gathu ũyũ wa Njatha-inĩ. Ngĩmwĩra Pastor Gathu, nĩ ũramenya ũrĩa nĩ mũhianano, nĩ ũramenya ũrĩa nĩ mũhianano, nĩ ũramenya nĩ mũhianano ũrĩkũ. Akĩnjĩra nake nĩ arataũkwo na tũkĩaria mũno. Ngĩmwĩra rĩu andũ mũndũ ũroka gũkũ na ndataũkwo, oimaga atahĩtwo meciria nĩ gũkũ, oimaga atahĩtwo meciria nĩ mabica maya. Nĩkĩo wonaga arĩ wega wakinya handũ hoya, Ngai ndatheria handũ haha na ndahamũra na thakame ya Jesu Kristo, no thamaki ũrĩa wĩ gũkũ niĩ ndirĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na arotũkũranĩra maũndũ-inĩ mothe, na tũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo. Mĩhianano ĩyo nĩ harĩ mũtungatĩri wagĩrĩire kũrutana ũhoro wayo na akĩrutana wega mũno. Na Ngai amũrathime, nake agĩũkĩrĩrwo, na Ngai atũraga arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ateithirio nĩ Ngai mũno ũhoro-inĩ ũcio wa mĩhianano ĩyo ya gwacũhio. Nĩ harĩ handũ twathiĩte, ona mũtumia ũyũ wakwa ũgwĩtwo Wangari wa Gĩthirĩ, tũkĩona kĩmũhianano, tũgĩtaũkwo kĩ handũ nyũmba igũrũ,
mihianano iri minene iroranĩte ũguo ũkĩingĩra ũguo ĩkũrorete ũguo no ũkoraga handũ hau tiles iria irendio hau kana thimiti ũrĩa ũrendio hau no ta ũrĩa ũrendio nduka-inĩ ĩyo ĩngĩ no hau ũrarĩrwo raini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ũyũ nĩ igongona nĩ iragemio ũguo ũraigua rĩrĩa nĩ akiuga nĩguo no nĩ kũrĩ kĩgongona ũngĩingĩra ũgirio kũhũra mbica imwe ciĩ kũndũ gũtiganĩte tondũ ciĩna mĩcoro ũtangĩerewa. We wĩciragia nĩ ũthaka wa gypsum tondũ nĩcio ũgiakaga mũno no kwĩna riboti ĩrakinyio kũrĩa yagĩrĩire no we warora ũkoiga kanitha witũ nĩ mũthaka ũgemetio. Ngai nĩ atũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Andũ aya othe nĩo mathire moko-inĩ ma Belishazaru o mũndũ na gakai gake geka mbaũ geka ihiga geka kĩgera geka thahabu geka betha geka ngai cia mĩthemba yothe na magĩkorwo mathiĩ kũnyũrũria Ngai na mathiĩ kũhũthĩra indo cia Ngai. Uthamaki wake ũkĩambĩrĩria kũgĩa na maruo na mathĩna no gĩthirĩra hau. Tathikĩrĩria ũigue marakara makinyĩrĩra Ngai oro thaa ĩyo o ihinda rĩu o rĩrĩa marĩkia kũrĩa mahũna na kuoneka nĩ indo cia kĩgongona ciatũmanwo ciaigĩrwo metha-inĩ ciambĩrĩria kũihũrĩrwo mĩtura ciambĩrĩria kũihũrĩrwo ngarango ikombe ciambĩrĩria gwĩkĩrwo mũratina na nĩ cia kũnyua kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani ciambĩrĩria gwĩkĩrwo mĩratina ici cia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũthamaki wathana na hĩndĩ ĩyo kũrĩa ciagĩrwo ũririkane nĩkũ nĩ Jerusalemu mũciĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. No ririkana kĩgongona kĩu kĩagĩrirwo indo icio gĩakĩtwo atĩa na gĩakĩtwo nũ na kĩaheanĩtwo na ũndũ wa igongona rĩarutĩtwo moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Suleiman. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ igongona rĩetĩkĩrĩkĩte na nĩ igongona rĩrenda gũthahio nĩ mũthamaki Belishazaru. Kamũra-inĩ ga gatano gakoiga atĩrĩrĩ na thaa oro ĩyo hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki o harĩa haringaine na mũtĩ ũrĩa warũgamagia matawa. Nake mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga. Bwana asifiwe sana. Oro thaa ĩyo kiugo kĩa Ngai kĩroiga hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba. Maikarĩte ũguo makĩrĩa na makĩnyua no menya nĩ mameririe ciothe ũguo mũndũ ndangĩhota gũita kĩrĩa gwĩkĩrĩirwo thani-inĩ. Nĩnyonaga marekirwo marĩe narua manine haraka. Mũthamaki arũthĩrĩria kĩona rũthingo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rũthingo-inĩ rwa nyũmba hakĩoneka kĩara kĩa mũndũ na nĩ kĩara kĩnene. Bwana asifiwe sana. Kĩara kĩa mũndũ ĩkĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki o harĩa haringaine na mũtĩ ũrĩa warũgamagia matawa. Nake mũthamaki akĩmake sure nĩona akĩtigĩrĩrwo nĩona akĩmake sure nĩona njara ĩyo yandĩkaga. Bwana asifiwe sana.
nake amĩona no menye arĩ mang'a arĩ macebebo o ũrĩa ciothe mũgĩciĩtaga agĩthita gĩthithi agĩciria nĩ njohi amĩona ĩno rĩ ĩno ĩrarĩa mũndũ akona nginya ta kũrĩ andũ angĩ macerire ũkona andũ erĩ Bwana asifiwe sana agĩthita gĩthithi rĩ Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ thamaki wake nĩ ũkire kũninwo hinya tondũ thamaki wake nĩ ũkire kwagithio kĩene tondũ nĩ aconorithirie kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli na nĩho ndĩramwĩraga ira na nĩho tũkoretwo tũgĩthoma na nĩguo tũkoretwo tũkiuga ihinda nĩ rĩgũkinya andũ othe mainie mũtwe na mathiũrũrie mũtwe mathite gĩthithi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha agĩthita gĩthithi nyonaga tetirie nginya maĩ ma gwĩthamba maitho no ndũgathiĩ kuga nĩguo maandĩko moigĩte ndakwĩra nyonaga akĩrora wega akĩona tatarona wega akĩrũthĩrĩria rĩngĩ akĩona kĩara kĩu na gĩtiretigĩra akĩona kĩara kĩu na gĩtiramaka. Bwana asifiwe sana. Tanana hii mbica ĩyo clear. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩonaga tarĩ marundurundu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tũraririe ũhoro wa ngigĩ. Ndĩrakwĩra ũrĩ nĩ gũkorwo ũgĩcuka stage na nĩ tũkũmenya mbara ĩyo ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana nĩ tũkũmĩingĩra thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũmĩingĩra thĩinĩ mũno. Ukĩigwo stage ũgatũngana na ngigĩ mũndũ ĩgakũrũma kũgũrũ haha kĩero-inĩ na ndĩrakũraga. Ũkiugĩra ũcio wĩ mbere ya kumbu nake nĩ gũcoka aracoka nĩ thutha rumĩtwo mũgongo tondũ nĩ ngigĩ irekereirio thĩ. Bwana asifiwe sana. No maũndũ maya mothe ũkwaga kũmona nĩ tondũ wa kwĩhoka thakame ya Jesu Kristo na gwĩka ũrĩa Ngai arenda. We ndũkũrĩĩrwo nĩ ngigĩ icio wehoka Mwathani ndũgũthiũrũra mũtwe. We ndũgũcaria gĩkuũ na ndũkĩone. Ta rĩu mũthamaki ũyũ ona njara ĩkĩandĩka menemene no ige thĩ ya tũkemũmerie. Ona kũrũndĩtwo nĩ ndibei ona kũnyuĩte agakorwo nĩ gũkĩria gũkĩragio. Bwana asifiwe sana. Ai no nginya wone kĩara wega. Ũyũ akĩrĩ hinya wa Ngai. Ũyũ akĩrĩ ũhotani wa Ngai. Githĩ tiguo maandĩko moigaga atĩ ritho rĩothe na iru rĩothe nĩ rĩgaturio. Mũici wa mbeca cia kaunti nĩ agaturia iru. Mũici wa mbeca cia thirikari na mĩgũnda na kũragana nĩ agaturia iru. Bwana asifiwe sana. Na ritho rĩothe nĩ rĩkona ũthamaki wa Jesu Kristo na kanua nĩ gakoiga ũyũ nĩ Mwathani. No kĩrĩa kĩmakagia na gĩkanjĩkĩra guoya tondũ akuĩte na mahaki amenyerete kũhakana na kũhithania nĩ akoiga ũyũ Mwathani ũyũ nĩ ũrĩa ũtoyaga mahaki. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ ũrĩa nĩ mwathani no ndoyaga ihaki twehairu. Ũrĩa nĩ mwathani ndoyaga mahaki ma mũndũ, atuaga cira na kĩhoto. Nĩ woimbũra na woiga Jesu nĩ mwathani. Huyu ni mwathani na ndoyaga ihaki. Bwana asifiwe sana. Ritho nĩ rĩkaruta ũira, nĩ ndamuona, nĩwe ũrĩa, no tũtirathiĩ hamwe. Niĩ cira wakwa nĩ mũtue nĩ iherero. Ngai witũ arotũteithia mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nake mũthamaki ũyũ akiona njara ya mũndũ ĩkĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba, na nĩ nyũmba yake ĩrandĩkwo ĩyo ya mũthamaki, o harĩa haringaine na mũtĩ ũrĩa warũgamaga matawa, o harĩa harĩ ũtheri. Tau hangĩtua kwandĩkwo hangĩandĩkwo haha thitima-inĩ ĩno, kana thitima-inĩ ĩno ĩngĩ mũrona. Bwana asifiwe sana. Handĩkwo hau, wone harandĩkwo handũ andũ othe marona na magathoma, Gĩthiri nĩ mũragani na etuaga mũhunjia. Ng'ania nĩ kĩmaramari na etuaga mũthamaki mwega. Ng'ania nĩ aninĩrwo hinya wake, nĩ arutwo thamaki-inĩ, tondũ hena riboti ĩrĩa ĩrakinyio. Bwana asifiwe sana. Hena riboti ĩrĩa ĩrakinyio. Tacokia mbica ĩyo kuria andũ acio moneke ũrĩa mamakĩte. Andũ aya ũngĩkĩona akĩrĩ kũra ũngĩũra, kĩrĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Andũ aya makiuma hũnu na nĩ mahũta rĩngĩ. Andũ aya makiuma hũnu na irio nĩ ciathiranda. Tondũ mũndũ ona agĩka ũru nĩ akoragwo akĩmenya no ndĩreka ti wega. Bwana asifiwe sana. No ndĩreka ndiragocithia Ngai. Nake mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga, nake amĩona agĩthita gĩthithi, namo meciria make makĩgũthana. Nake amĩona agĩthita gĩthithi, namo meciria make makĩmũnyamaria. Ngona ndathoma ũrĩa gũtarĩ. Makĩmũnyamaria. Nacio nyangetho ciake ikĩgethũka, ona mo maru make makĩgũthana. Akĩambĩrĩria kũigua maru makĩgamba kare mahiti gagathama gagoka na haha thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩthithi gĩgĩthita mũndũ mwerũ akĩira. No menye ũcio ti mũthamaki wa kwĩyerũhia. Nĩ aciarĩtwo guo mwerũ akaira, akahana kanyamũ gaka. Gĩthithi gĩgĩthita. Bwana asifiwe sana. Meciria makĩambĩrĩria kũmũnyamaria, njĩkire ũguo nĩkĩ? Rĩu ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Nĩ mũndũ mũgorĩkũ ũngĩhota gũtharia ndemwa ici? Nĩ mũndũ ũrĩkũ mũũgĩ ũngĩhota gũtaũra ndemwa ici? Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩhota kũnjĩra ũũ nĩ atĩa? Na kwanja maroka kwandĩka handũ ũtheri-inĩ, handũ andũ othe marona. Ona ti kaba mangĩkĩnyandĩkĩire gwakwa bedroom. Maũndũ macio wĩkĩire ũtheri-inĩ makũnyũrũria Ngai, o hau hau noho gũconorithĩrio. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũgũtũmanaga ikombe cia ndibei-rĩ, ithe nduma mũndũ. Rĩrĩa ũgũtũmaga nduma mũthamaki na uma mũndũ. Rĩrĩa ũgũtũmanaga thani cia kĩgongona-rĩ,
irirwo na ihuthirwo ni thuria ciaku ri na ndionaga ta macithambagia na ta marikagia kuretwo ni cia kigongona makoiga atumia guthambia indo kanitha ni meguka ithuĩ ri. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtigũthambia indo icio. Ikombe ici thingĩthambia mutumia pastor tindaga agĩthiũrũrũka hau na nĩ tũkũmuonia cigaikanio hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ihinda rĩa kũnyũrũria Ngai ũthamaki-inĩ thĩinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ihinda rĩa kũnyũrũria Ngai. No ihinda rĩtarĩ kũraihu thutha wa ndagĩka nyinyi harĩ ũtheri warĩ harĩ andũ othe maroraga nyonaga tarĩ ho screen ya Ngai yaigĩtwo tondũ niho marorire makĩriganĩrwo nĩ screen ciao makĩriganĩrwo nĩ mĩkĩre yao ya maũndũ na maũndũ marĩa mekwĩroragĩra makĩrorera screen ya Ngai na nĩyo ya mamakirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Meciria makĩmũnyamaria, meciria makĩmũgia, meciria makĩmũthumbũra, nacio nyangetho ciake ikĩgethũka. Nyangetho nĩ ndũ, andũ a Ngai ta twĩrei nyangetho nĩ ndũ ikĩgethũka. Nyangetho ciake ikĩgethũka ta twĩrei andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ. Ikĩgethũka nyangetho icio ciake. Maru nĩ maregera, nĩ mambĩrĩria kũhũrana, nyangetho ciake nĩ ciagithũka. Bwana asifiwe sana. Nyangetho nĩ ici mũhiũragio ũguo. Ici nĩ citũmaga mũndũ oneke agĩkinya ta nũgũ ya njamba. Kuku. Nĩ cihiũragio. Ikĩgethũka. Ngũ icio ciacokire na nda thĩinĩ. Ũthamaki wagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩtia ikombe icio etagie mũthamaki. Nyangetho ikĩgethũka arĩ mũndũ wa kawaida. Gũtirĩ iru rĩtakainamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Agĩtia icio ikombe na indo cia kanitha iria ciamũrĩirwo Jehova. Meciria matiamũthumbũraga. Nĩ gwathana athanaga ta mũthamaki. No ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua ũthamaki ũgĩthira. Nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho ũthamaki ũcenjie. Bwana asifiwe sana. Nyangetho ciake ikĩgethũka, ikĩhuka, ikĩgethũka, ikĩambĩrĩria kwa ciethagwo ikaga, itiarĩho, gũcia ciacokete na nda. Ndikĩũĩ. No Ngai nĩ atũteithie. Gĩthithi nĩ gĩa thita, maru nĩ maregera, meciria nĩ mamũnyamaria. Nyangetho ciake nĩ ciagethũka. Mũndũ ũkũrĩaga, mũndũ ũkũnyuaga, mũndũ ũgũkenaga, mũndũ ũkwĩganaga, na mũndũ ũkwĩgũthaga gĩthũri. Te niĩ ndĩ mũkari mũno, niĩ ndĩ mũthamaki ũmwe warĩ akari mũno. Niĩ ndithakagwo nani. Niĩ ndĩ mũthamaki ũrĩa mũũgĩ mũno, nĩguo Belishazaru oigaga. Niĩ ndĩ mũthamaki ũrĩa wĩ hinya mũno, ona ũthamaki wa baba Nebukadnezaru niĩ ndũramakagia. Ndimakagio nginya nĩ tũnitha tũu twanyu. Njĩtagia indo cia kĩgongona ngarĩa nacio. Nĩ kũrĩ athamaki merebu ĩyo. Igũrũ
rĩwĩra-inĩ warĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũkari mũno, niĩ ndĩ mũũgĩ, niĩ ndihotekaga, niĩ ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Nginya kanitha nyingĩraga ngoya indo cia kĩgongona ngahũthĩra. Bwana asifiwe sana. Na indo cia kĩgongona nĩ kĩrĩa kĩamũrĩtwo nĩ Ngai. Njoyaga nginya atungatĩri ngamahũthĩra ũrĩa ngwenda. Njoyaga nginya ahunjia ngamahenia ũrĩa ngwenda. Njoyaga nginya andũ a Ngai ngamahenia ũrĩa. Icio nĩ indo cia kĩgongona. Icio nĩ indo cia kĩgongona. Ndera ũmwoka nĩ okaga. Bwana asifiwe sana. Manyina magĩrĩra ta Ngai wao na ndĩ mũthamaki. Ũcio nĩ Belishazaru. Atongoria aya matũũra reke itumatua tungatĩri. Amen. Nĩ ihinda rĩa kwĩmenya, ti maruga mothe mũrĩthiaga andũ a Ngai. Ndũgecirie nĩ kwendwo. Wathiĩ wandĩkĩrwo Menemene Tekero nĩ wendio rigithathi. Gwĩtwo kũndũ kũngĩ mahinda marĩa tũrĩ nĩ ũthiĩ rũthingo rwandĩkwo Menemene Tekero nĩ wendia ũrigithathi. Ndũrĩ Ngai-inĩ. Nĩ warĩanĩra na hoi mĩhianano. Nĩ warĩanĩra na andũ arĩa matendete Ngai. Menemene Tekero. Andũ arĩa nĩ gũkena marakena magĩtwo. Tondũ rĩu nĩ mũriũ wa Nebukadinezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩrĩ we wa gwĩta. Nĩwe wa gwĩta. Na rĩu no nginya ũgĩthiĩ ihenya. Mũriũ wa mũthamaki na nĩwe ũraikarĩire gĩtĩ. Haiya. Ũrorete kwandĩkĩrwo rũthingo-inĩ. Wendio rigithathi. We nĩ wendirie wĩra wa Ngai. Mbeca baribari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Indo cia kĩgongona reke ikorwo arĩ indo cia kĩgongona. Kĩndũ kĩamũrĩrwo Jehova reke gĩkorwo kĩamũrĩirwo Jehova. Kĩndũ kĩamũrĩirwo Ngai reke gĩkorwo kĩamũrĩirwo Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩndũ kĩaingĩrio kanitha-inĩ ũguo, ona rĩrĩ irigũ, ona irĩ matunda, tiga kuoya ũinũkie gwaku ũtahetwo. Mũranagwo na Ngai hau hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩtĩ kĩu ũikaragĩra gĩa kanitha reke gĩkorwo gĩa kanitha. Nĩgĩtige gũthiĩ kũrutithio mawĩra mangĩ. Ta nĩ ũkarora itĩ cia kanitha iria ikomborithagio. Itirĩ riri. Nĩ gũikarĩrwo nĩ arogi, nĩ ahoi mĩhianano. Gĩtĩ kĩu gĩtirĩ riri na ti gĩthaka. Ona ici nĩ cia kanitha ũrĩkũ? Rĩrĩa rĩ harĩa kĩanda nĩguo makomborithagia. Koragwo arĩ gĩko gĩtheri. Indo cia kanitha reke ciamũrĩrwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Na igacaga. Na ũgakora ho itio nĩ ĩrĩa etheraga no ititheraga. Tondũ itirĩ na riri wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gĩkombe kĩamũrĩrwo Ngai rekei gĩtungate Ngai. Thaburia yamũrĩrwo Jehova rekei gĩtungate Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bathi ya kũhũra nguo cia tungatĩri bathi. We ũrahũra. Tiga kũhũra nguo yaku nacio. Yamũrĩrwo kĩgongona na we nĩ wĩra ũhetwo. Ngai no ũkĩrirwo hũra ona gacati kau gaku rĩ warĩkia hũra. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũhe rũtha gũtirĩ thĩna.
Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Kamũra-inĩ ka mũgwanja ithe ndwakĩigua maru nĩ maguthana. Maru maraguthana nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa wĩkuo, katarĩ thĩna ũrĩa wagĩa. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, nona meciria make, aragũri na Akalidei ona arathia mohoro marehwo moke harĩ we. Nake mũthamaki akĩaria na andũ acio ogĩ a Babylon, akĩmera ũũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩhota gũthoma ndemwa ici na anyonie ũrĩa ingĩtaũrwo nĩekũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau na ekĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo na atuo wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ Ngai ũrethera mũndũ ũgwĩtwo Danieli njĩra. Ũmenye rĩu haha moka megũkwĩra mũthamaki witũ na kuga andũ maroiga nowe. Mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Na ndagĩkwĩra ũũ, ndemwa icio nĩ ngwamba gũthiĩ kũhoya nguũrĩrio. Mũthamaki witũ, ndũkamake, maũndũ nĩ monagwo thĩ. Siro tuagwo na ũngĩ, ona kwĩ mũthamaki ũngĩ nĩ matũhũhũ, ndĩrari ũhoro wa matũhũhũ marĩa andũ maheaga thamaki. Ona kwĩ mũthamaki ũngĩ ndaiguĩte hĩndĩ ĩyo nĩ Mũkalidei kana mũndũ mũno, akorire tũmarũa aikĩirio rungu rwa mũrango. Tiga kũmaka, we ona kaba we wandĩkĩirwo rũthingo-inĩ weyonera na maya maku marĩraga. Bwana asifiwe sana. Matũhũhũ marĩa ekũheo ndarĩigua. Maũndũ marĩa ekwĩrwo onake kũrigwo ya mathomeirio bũrũri ũyũ wakwa. Ya andũ aya ogĩ nago na aragũri na Akalidei marĩ o bũrũri-inĩ ũyũ wakwa. Rĩu maranjĩra atĩ na no menye ũngĩhenio nĩiguaga ngoro-inĩ na mũndũ ũcio nĩ ahenia. Ũngĩrwo ma nĩũigua mũndũ ũcio ũhoro ũcio nĩ wakinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩwona nĩ kwĩranĩrwo indo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kanana. Nao andũ acio nĩmũririkane kũrĩ tũthomete nĩ gũcokera reference ya kũgũrĩrio kenda. Nao andũ acio ogĩ othe a mũthamaki magĩtonya kuo, no makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio ona kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo. Tondũ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai kĩrandĩka maũndũ maya, gĩtingĩthomeka nĩ kĩgongona kĩngĩ. Kiugo kĩu no gĩthomirwo nĩ mũndũ ũheanĩirwo igũrũ. Kiugo gĩkĩ no gĩthomirwo nĩ mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai no thurĩtwo nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai wao ũrandĩka rũthingo-inĩ. Mokaga hau na ma-CV makuonania ũrĩa mathomete, no mwandĩko ũcio wa maũrora makaga. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa warĩ profesa wao wa mbere okire akĩrora akĩinia mũtwe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Nao andũ acio ogĩ othe a mũthamaki matonya kuo, acio a mũthamaki matonya kuo, no makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio ona kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo. Haya, nake mũthamaki ũcio ti Belisazaru aigua ũguo akĩnyamarĩka mũno, makĩria athitĩte gĩthithi. Nao athani ake makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka, othe makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka. Bwana asifiwe sana. Mũtumia wa Nebukadnezaru, ate mũtumia wa Nebukadnezaru nĩ ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ. Akĩririkana rĩrĩa ithe arĩ mũthuri wake arĩ muoyo rĩ, kwĩ mũndũ warindũrĩtwo kũrĩa Juda wetagwo Danieli.
nake nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, nĩ ohĩgĩrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 10. No rĩrĩ, nyina wa mũthamaki aigua ũrĩa mũthamaki na athani a bũrũri wake mararia, agĩtonya hau hanyuagĩrwo ndibei. Nake nyina wa mũthamaki agĩgĩitĩka kwaria, akiuga atĩrĩ, we mũthamaki ũrotũũra tene na tene. Nyina wa mũthamaki ũyũ rĩ, ndaikirie mwana wake rũĩ. Aciari a athamaki magenda kũmũmisiri no mamũmisiri. Amen. Tiga kũnyamarĩka nĩ ũndũ wa meciria maku kana ũthite gĩthithi. Rĩu nĩ mũciari ũraria. Nĩ maragia tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga mũthamaki nĩ akuire tene, mũtumia wake agĩtigwo, rĩu agĩtigwo na rĩngĩ akorwo atigirwo ũrĩa warĩ mũnyinyi, arĩa akũrũ makeherio mbica-inĩ na makaga rĩngĩ ona kũgaĩrwo kanyamũ. Nĩ ũkoraga ũthamaki nĩ ũrĩ mathĩna macio. Bwana asifiwe sana. Tiga kũnyamarĩka nĩ ũndũ wa meciria maku ona kana ũthite gĩthithi. Ũramakio nĩkĩ mũriũ wakwa? Ũramakio nĩkĩ mũthamaki? Ndutige kũnyamarĩka tamba ũrĩa mwana wani. Nyonaga ta mwĩraga atĩrĩrĩ na hau ũguo, thoguo akĩbanga mbara cia bũrũri no ndoĩ. Thoguo akĩbanga arĩa maramũkĩrĩra nĩ ndorete ũguo. Thoguo agĩcira ũrĩa gwĩka rũrĩrĩ rũnarĩ, ndarĩ hau gĩtĩ-inĩ. Thoguo rĩrĩa aremirwo nĩ ago na aragũri na Akalidei, harĩ mũndũ wetire, na mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, na mũndũ ũcio naingĩra nyũmba gwitũ rĩ, twaiguire kwaga wamba gũgĩcenjia tondũ nĩ mũndũ wa Ngai. Rĩu no nginya mũciari ũyũ atarĩrie wega, na mũndũ ũcio rĩ ndarĩ kũraihu, arĩ o gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ mũndũ mũũgĩ, nĩ mũndũ wa Ngai. No nginya atarĩrio wega, mũciari ũyũ no nginya atarĩrie wega, na no nginya mũciari ũyũ aheane ũhoro wega, na nĩ aramenya nĩ mũthamaki arahe. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11, tondũ gũkũ bũrũri waku o ũyũ wathanaga, kwĩ mũndũ wĩna roho wa ngai iria theru thĩinĩ wake. Ngai ici citũ ti theru, mũriũ wa niĩ, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrabatarania mũndũ mwĩte. Na rĩu ũmũthĩ andũ metaga mũndũ mwĩte nĩgetha mamũnũhe. Athamaki methaga mũndũ ũrĩa anointed nĩgetha mamũrage, atige kũmagirĩrĩria marute wĩra wao. Ndũgũkua ona wethwo nĩ athamaki makũnine ndwĩninwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atĩ kwĩna mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ waku ũyũ wathanaga, kwĩna mũndũ wĩna roho wa Ngai iria theru. Bwana asifiwe sana. Ngai iria theru thĩinĩ wake. Na rĩrĩa thoguo athamakaga rĩ, mũndũ ũcio akoragwo acaũkĩte ngoro. No igua andũ a Ngai ũrĩa madescribe-agwo, acaũkĩte ngoro na akagĩa na ũmenyi na ũũgĩ, o ta ũũgĩ wa ngai cio nyene. Ĩtwo Ngai witũ nĩ mũũgĩ. Ningĩ nĩwe thoguo mũthamaki Nebukadinezaru atuire mũnene wa ago othe. Nĩ anenehete hĩndĩ ya thoguo. Nĩ kũrĩ andũ manenehaga thirikari-inĩ ciothe, na aragũri na Akalidei na arathia mohoro rĩrĩa arĩ mũthamaki. Ũguo nĩguo thoguo ekire we mũthamaki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũingĩra kamũra-inĩ ga 12. Atĩ rĩrĩa thoguo arĩ mũthamaki, mũndũ ũcio nĩwe wananehire kũrĩ andũ arĩa othe mena madigiri, nĩwe wananehire kũrĩ andũ arĩa othe ogĩ, nĩwe wananehire kũrĩ andũ arĩa othe ago na aragũri na Akalidei. Bwana asifiwe sana. Na arĩ o gũkũ nĩkĩo gĩtũmaga ona rĩngĩ ona mũndũ nĩ agĩragwo mabũrũri ma nanja oke atungate kwao, tondũ kũramenyekana ng'ania nĩ mũũgĩ, ng'ania nĩ mũũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ.
Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Atĩ nĩwe atuire mũnene wa ago othe na aragũri na Akalidei ona arathia mohoro. Atuirwo mũnene nginya wa scientist. Tondũ rĩrĩ maũndũ marĩa arathaga rĩ marĩ muoyo. Maũndũ marĩa aragia rĩ marĩ ma Ngai ũrĩa we. Ona tigana mũtumia ũrenda kũhũthia Ngai witũ agatua no Ngai ta ciao rĩ, Ngai witũ nĩ mũnene. Nyina wa mũndũ ũgwĩtwo Belisazaru akĩrũgama akĩra mwana wake tiga kũmaka my son. Nũĩ niĩ ngũngithĩtie maũndũ marĩa njũĩ ndũĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka mũriũ wakwa. Thoguo agĩathana twathiaga nake hapa kwa hapa gũtirĩ mũcemanio ndatĩraga. Na nĩ ndaigua nĩ ndaikagia gũtũgwa Sara kũrĩa twĩragwo nĩ Reverend Rachel. Ũguo nĩ ngũkwĩra kũrĩa arutire mũndũ ũcio na mũndũ ũcio nĩ ndĩũira. Tũtithiĩte mathiko make. Mũndũ ũcio ndĩmũira ndakuĩte arĩ o muoyo. Mũndũ ũcio ndĩmũira niĩ ndigwĩte handũ atangathĩtwo atĩ nĩ athirĩte na ndoragĩtwo. Athamaki meriragĩria kũraga andũ a Ngai mameherie nĩgetha mahote kũhoya mĩhianano yao. Na rĩu this time round matigũkua, nĩ inyuĩ mũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ inyuĩ mũgũthira. Ũkĩgeria kũnina kanitha wa Ngai ũkaninwo na Ngai agatigwo arĩ o Ngai tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, maandĩko mandĩrathiĩ hiũhĩtie ũguo kahora kahora tondũ nĩ tũthomete. Nake mũndũ ũcio nĩwe Danieli ũrĩa mũthamaki ũcio atuire Beliteshazaru. Nake nĩwe ũrĩa wonagwo ena roho mwega na akagĩa na ũmenyi mũingĩ na agakorwo arĩ mũkuũku mũno. Ningĩ arĩ na ũũgĩ wa gũtaũra iroto na wa gũthimũra thimo. Atarĩirio wega nĩ nyina na akagĩa na hinya wa kũrogorana. Wakorwo rogetwo rĩ Danieli nĩ angĩakũrogorire. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũthamaki ona wakorwo nĩ kũrogwo rogirwo rĩ, nĩ ma MP maya mokire rĩ, nĩ magavana maya mokire rĩ, nĩ andũ a matũra maya mokire andũ 1,000 wakorwo nĩ kũrogwo rogirwo rĩ, bata nĩ wĩiguithanie na mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ egũkũrogora. Danieli nĩ mũrogori mũno. Githĩ tiguo maandĩko maroiga? Ũcio ndamakaga ũrogi nĩ wa kuma itũra rĩrĩkũ, kana nĩ wa kuma Gaturi, kana nĩ wa kuma Kamba, kana Gĩthũngũri, kana Mombatha, kana Ikamba-inĩ, kana Kisii, kana Kitui, kana kũrĩa kũngĩ, kana Gatizeri. Ndaramakio nĩ ũrogi, oĩ kũrogora. Na ndona kĩndũ kĩega to gĩkĩrwo kambeni nĩ mũtumia. Atumia nĩo meranaga. Bwana asifiwe sana. Thiĩ ũhoerwo nĩ mũndũ mũna wa Ngai, ũcio nĩ egũkũhoera. Ũhoro ũyũ warutirie haha kwa mũtumia ũyũ wa mũtigaire ti Nebukadnezaru, mũtumia wa ndigwa nĩwe ũraria rĩu. Bwana asifiwe sana. Wakorwo rogetwo egũkũrogora na ndaramaka ũrumĩtwo na kĩrumi kĩrĩkũ. Ũcio Danieli ona inyuĩ atumia mũkĩũrĩa mwĩkaga kambeni, Mwathani arogocwo. Atĩ ona akagĩa na hinya wa kũrogorana. Bwana asifiwe sana. Nĩoĩ kũrogorana. Tareke Danieli ũcio etwo nake nĩ egũgũtaũrĩra ũhoro ũcio. Mũtumia ũyũ ndarĩ na nganja na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Bwana asifiwe sana. No nĩ waigua ũrĩa amũtarĩria wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ waigua ũrĩa amũdescribe wega. Nĩ waigua ũrĩa amũtarĩria nginya hĩndĩ ya ithe wĩra ũrĩa arutaga na gĩtĩ kĩrĩa aheirwo na ũthamaki ũrĩa aneirwo na agĩtuo nginya mũnene wa ma scientist, agĩtuo mũnene wago
na agĩtuo mũnene nginya wa Kalidei na aragũri na akĩheo matũũra ma gũthamaka tondũ mũndũ ũcio rĩ ona wamũrora nĩ mũndũ ũcaũkĩte ngoro mũndũ ũcio rĩ ena hinya wa ngai iria cia ma nena roho wa ngai ũrĩa we Bwana asifiwe sana na nĩwe kĩrĩndĩ nĩ kĩũĩ kĩrĩndĩ kĩa ngai nĩ kĩũĩ ona kũrĩa andũ mohetwo na kũrĩa marahenio nĩ arĩa mendaga kũhenio na arĩa mendaga kũheneka Bwana asifiwe sana ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũcio nĩ arĩ na hinya nginya wa kũrogorana akwĩra receive mũthamaki no kwamũkĩra ũkũgwa merĩ ũthiũrũrũke merĩ wamũkĩre we ũtarĩ mũroge we haya hĩndĩ ĩyo Danieli agĩkĩrehwo he mũthamaki nake mũthamaki agĩkĩũria Danieli atĩrĩ we nĩwe Danieli ũcio wa ciana cia Juda iria ciarindũrirwo o iria baba ũrĩa warĩ mũthamaki atahire kũu Juda na gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩragia mũndũ ũgwĩtwo Danieli tondũ Juda gwatahirwo gũgĩtahwo nginya thĩnjĩri Ngai Bwana asifiwe sana kwarindũrirwo gũkĩrindũrwo nginya thĩnjĩri Ngai Danieli akĩrũthĩria kĩona kĩgongona gĩatigwo theri na gĩatigirwo theri akĩmenya nĩ ngũrĩrĩra Ngai wa igũrũ maithori make na ruo rũnene rwatariĩ toro gĩkuũ Ngai witũ akĩririkana kĩgongona nayo Babuloni ĩkĩohorwo thutha wa mĩaka 70 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno akĩũrio we nĩwe Danieli ũcio wa ciana cia Juda githĩ ndwaririkana rũgano rũrũ nĩtũrũthomete wega iria ciarindũrirwo o iria baba ũrĩa warĩ mũthamaki atahire kũu Juda rĩu nake nĩ arenda kwĩĩtania na ithe ona akuĩte nĩenda kũhũthĩra surname akĩmwĩra yes niĩ nĩũĩ baba nĩwe warutire wĩra mũna na mũna Bwana asifiwe sana akĩmwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 14 mũthamaki Belisazaru nĩwe ũraria nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa ngai iria theru thĩinĩ waku na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro akamũrora ngoro kona igoro nĩ theru Bwana asifiwe sana no ũmenye roho mũtheru wa ngai ndonagwo kaitũrũ mwĩhokeku no ngoro nĩyoneka nĩ theru na atĩ wĩna roho wa ngai iria theru thĩinĩ waku na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro na atĩ nginya ndĩrerirwo atĩ we wĩ mũndũ mũũgĩ mũno na ũkagĩa na ũmenyi na ũkagĩa na ũũgĩ mwega ũũgĩ wa ngai ũũgĩ ũrĩa wa ma ũkagĩa na ũũgĩ mwega gũkĩra wa irimũ ici ciakwa itirahota gũthoma kĩrĩa na nĩ andũ athomu ũkaigua nginya matirahota gũtamũka ciugo cia gĩthũngũ mene maroiga mumu we makoiga aria lugha ĩrĩa tũĩ we aria lugha ĩrĩa tũĩ gĩkĩ kiugo gĩtingĩrũameka Bwana asifiwe sana amen nĩ wega ndũkwaragia lugha ĩrĩa andũ maramenya atĩrĩrĩ tũcokere Kamũra-inĩ ka 14 nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa ngai iria theru thĩinĩ waku na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro ona ũkagĩa na ũmenyi ona ũũgĩ mwega Bwana asifiwe sana atĩrĩrĩ andũ othe arĩa ogĩ o arĩa aragũri nĩ mekũrehetwo mbere yakwa nĩgetha mathomere ndemwa ici na manyonie ũrĩa ingĩtaũrwo nao maremwo nĩ kuonania ũtaũri wacio ũguo icio nĩ irimũ nĩ iremirwo Danieli nacio rĩ ndakwĩra gũgĩtuka megũkorwo matarĩ ministry-inĩ tondũ andũ marakĩremwo nĩ gũtamũka ciugo rĩ na andũ mararemwo nĩ gũtaũra rĩ megũtongoria atĩa matũũra-inĩ Mwathani arogocwo amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maremwo nĩ ũtaũri ũcio Kamũra-inĩ ga 16 no nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ we wahota gũtaũranĩra maũndũ ona kũrogorana ndakwĩra nĩ njiguĩte na ngamenya we wĩ mũndũ wa Ngai
Bwana asifiwe sana. Leo ri ungikorwo ni ukuhota guthoma ndemwa ici na unyonie uria ingitaurwo, ni ukuhumbwo nguo cia rangi wa sambarau na wikirwo kirengeri gia thahabu ngingo na utuo mwathani wa gatatu uthamaki-ini uyu atuike speaker ni ukoragwo muthamaki wa gatatu bururi-ini uyu. Nake Danieli agicokeria muthamaki akimwira atiri, ikara na iheo ciaku ona ciongere no ciaku he mundu ungi, no ni nguthomera muthamaki ndemwa ici na ndimwonio tauri wacio. Ritiari ihinda ria kwamukira moko-ini ma Danieli, tondu ingo cia ndaninite indo iria hetwo ni Nebukadnezar. Indo iria hetwo ni Nebukadnezar ndaninite. Bwana asifiwe sana. Uguo ritiari ihinda ria kwamukira, ritiari ihinda ria gwitia sadaka, ritiari ihinda ria gwitia sacrifice, ritiari ihinda ria gwitia love offering. Akira muthamaki ikara na indo ciaku, no wira uria hetwo ni awa ni nguruta, wira uria hetwo ni Ngai ni nguruta, no ni ngutaurira muthamaki na ndimuonia tauri wa ndemwa ici. Mwathani arogocwo. Moko-ini ma Danieli ihinda riri ya Belisasaru matiari makwamukira. Ngai witu ni mwihokeku muno, na nikio ngwira ni wega ugataukwo ni hindi ya kuhanda na hindi ya kugetha, ni hindi ya kwamukira na hindi itari ya kwamukira. Na turia hunjia twamukagira hindi ciothe, tugaga hindi ciothe ni tea time, na kwi hindi ungiamukira indo ikurungurire. Mwathani arotuiguirira tha. Atiriri we muthamaki, Ngai uria wi iguru muno niwe waheire Nebukadnezar thoguo uthamaki o hamwe na unene na riri o na ukaru. Kamarini ka 19. Nake tondu wa unene ucio ahetwo, andu a nduka ciothe na a nduriri ciothe na a mĩario yothe makainainaga mbere yake na makamwitigagira, tondu nioragithagia o aria angenda kuragithia na aria angenda guturia muoyo akamaturia, ona ningi akanenehia aria angenda kunenehia na akanyihia aria angenda kunyihia. Akimuhe history ya ithe, akimira thoguo ari muragani, we thoguo ndari muthamaki wa ithako, ari muici, oragithagia andu aria angenda kuragithia, aturagia muoyo andu aria angenda guturia, na nenehagia andu aria arenda kunenehia. Uthamaki ni uthiaga uguo, waka mundu endo kunenehia andu ake akoragithia andu aria maroneka aruriru na ta mangishuti makarengwo mugatigwo mwena guo, andu othe magagwitigira. Ngai witu arotuiguirira tha, enda gukunyihia gakunyihia, enda gukuruta wabici wisi wagagutua T-boy kana T-girl, ugatuo tondu aranyihia uria angenda kunyihia. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wi muhunjia akienda gugutua musirika nigetha utige kungaurania magongona make, akahinga makanitha. Bwana asifiwe. Ugatuika o musirika tu wa kawaida, nduri na handu ha kurugama waririe Ngai. Uguo niguo Nebukadnezar kiari kimuthamaki kiuru muno. No riria aitikire gwitugiria na kumia ngoro niguo eke maundu ma mwiro ri, ni arutirwo giti-ini giake gia uthamaki na agitunywo unene wake, agicoka akirindurwo agithengio thiini wa andu, tondu nionekanirie atiriri uyu ti mundu, uyu na ngoro ta ya nyamu. Akirindurwo agithengio thiini wa andu, tareke tuigua roririo ku. Agicoka akirindurwo agithengio thiini wa andu, nayo ngoro yake ikigarurwo igituika ta ya nyamu, igithi gwituria na kuria githaka. Bwana asifiwe sana. Agithii guturania na njagi cia weru-ini, akariaga nyeki ta ndegwa, naguo mwiri wake ukaihugagio ni ime riumite iguru. Ugai ameni. O nginya riria amenyire ati Ngai uria wi iguru muno niwe uthamakagira ciana cia Adamu. Ciana cia Adamu ti cia kugiwa ni Ngai ucithamakagira, na ati uthamaki ucio wake aheaga o uria angienda kuhe. Ngai aheaga
uthamaki o mundu uria angienda kuhe. Ngai ndaheanaga uthamaki na families. Ngai aheanaga uthamaki o uria angienda kuhe. Tieti tondu mami wanyu ari mwarimu wicirie ni ugutuika principal. Ona na wage gukaingira kirathi thomithie. Tondu ugi Ngai aheaga mundu uria angienda kuhe. Haya turorete kurikio na mathaa ni mathirire. We nawe Belisasaru muruwe ri nduigana kunyihia ngoro ona hanini, ona watuika ni wamenyete maundu macio mothe. We nawe wokire na wathani wa mwitio, nduokire winyihitie muthamaki Belisasaru, kurendeka mundu ta Danieli ukuheana uhoro wa ma, na ndukoe nduhi ihinda riria urari uhoro wa ma, ndukoe iheo ihinda riria urarekereria unabii wa Ngai kuri athamaki na kuri andu aria mari hinya, tondu guthirira hau. Mwathani arogocwo ati nduigana kwinyihia ngoro ona hanini, ona watuika ni wamenyete maundu macio maria thogu ekaga. Ndwanyihire we kwanja ndui kunyiha ni taki, urona hinya waku. Bwana asifie sana. Ati ona watuika ni wamenyete maundu macio mothe, no ni kwinenehia weneneheirie wathani wa iguru, ugikirehithia o haha mbere yaku indo iria arutagirwo wira nacio nyumba-ini yake no nitwaruga no ni kwinenehia weneneheirie mwathani wa iguru. Niguo nane hari handu twaruga ni kwinenehia weneneheirie mwathani wa iguru. Bwana asifie sana. Ukinenehia nginya kuri Ngai, ugikirehithia o haha mbere yaku indo iria arutagirwo wira nacio nyumba-ini yake thiini. Bwana asifie sana. Na we mwene mwina athani a bururi waku na atumia aku ona thuria ciaku mukinyua ndibei nacio. Ona ningi we ni ukumitie ngai iria cia fedha na cia dhahabu na cia gicango na cia igera na cia mbao, ni ukumitie hoi mihianano muno, ona cia mahiga o iria itonaga kana ikaigua ona kana ikamenya undu ona uriku, no nduigana kugocithia Ngai uria ukuheaga mihumu ya muoyo na ruhi rwake we mwene, na akamenya mithiire yaku yothe. Nduigana kwinyihiria Ngai ucio. Na riu undu ucio niguo utumite arehithie njara iyo yumite hariwe, niguo ndemwa ici ciandikwo. Mwathani arogocwo. Ithiri kwira ndemwa ici tingithomwo ni mundu taheanirwo iguru, tondu ni cia iguru. Ruthiomi rwitu rutimenyekaga na rutirakamenyeka. Ngai arohitha ruthiomi rwaku, Ngai arohitha ugi waku, ndugataukika uria uhana na uria utari. Ngai arohitha kiria githiini wakwa. Mwathani arogocwo. Na riu undu ucio niguo utumite arehithie njara iyo yumite hariwe, niguo ndemwa ici ciandikwo. Nacio ndemwa ici ciandikitwo ikuga u mene mene tekel ufasini. Naguo utauri wa uhoro ucio niguo uyu. Mene nitakuga Ngai ni atarite miaka ya uthamaki waku na akaunina. Full stop. Na haho menye Ngai ndangithaithika. Tekel nitakuga weri ni uthimitwo na ratiri ukonwo utari mukinyu, we wi kirimu na ndukanende gutwara ni kuherethi waririe. Bwana asifie sana. Ukonwo utari mukinyu warorwo ri uroneka wi muthamaki kirimu na ndukanende gukorwo wi muthamaki utari mukinyu. Mwathani arogocwo. Perisi nitakuga uthamaki waku ni ugayukanitio ukaheo a Media na Perisia. Bwana asifie sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha wa ũguo Belisasaru agĩatha andũ ake magĩkĩhumba Danieli nguo ta cia rangi wa sambarau na agĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo, naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe atĩ nĩwe ũtuĩtwo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio, agĩthurwo agĩtuĩka speaker mũthamaki wa gatatũ. Na rĩrĩ ũtukũ oro ũcio Belisasaru ũcio mũthamaki wa Akalidei akĩũragwo. Bwana asifie sana. Oragwo nake no gũikarĩra gĩtĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ wathani wa Dario rorete kũingĩra.
nake Dario uyu ri ni aramenya rugano rwa mundu gwitwo Nebukadnezaru, ni aramenya rugano rwa mundu gwitwo Belisazaru, na niwe uguikia Danieli irima-ini ria miruthi. Danieli 6 githĩ tutigithomete hau. Na rĩrĩ utuko oro ucio Belisazaru ucio muthamaki wa Akalidei akiuragwo, nake Dario Mumedia akigwatira uthamaki ucio, nake Dario ucio ari ta wa miaka 62. Amen. Uguo githĩ tiguo twagithomete. Yuma reference ya kuguririo kenda twathoma yothe, tuona tutigũthoma nuthu nigetha tondu ni tuthomete yothe uthie ukiririkanaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ akũrathime mũno. Muthamaki ucio agithenga, Dario agĩikarĩra gĩtĩ. Na Dario ũyũ rĩ, ũririkane nake no mekũhĩtania mũno na Danieli, nowe nĩ atĩaga Ngai wa Danieli. Ni amenyaga na Ngai wa Danieli ni Ngai we. Bwana asifiwe sana. Ona akĩmũikia irima rĩa mĩrũthi rĩ, nĩ kũhĩngĩcwo ahĩngĩcirwo nĩ athuri arĩa 121 121 arĩa mathurĩtwo matũũra. Tondũ aya ngwĩciria nĩ macenjirio thĩ, tondũ nĩ maragĩthiĩ kũnyua na indo cia kanitha, we no ũthamake nao, no ũrute wĩra nao. Bwana asifiwe sana. Andũ matarĩ akinyu no ũrute wĩra nao, tondũ ngĩona mũthamaki atarĩ mũkinyu rĩ, ona arĩa marutaga wĩra nao matiarĩ akinyu. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Tucoketie ngatho nĩ Ngai nĩ ihinda rĩu atũhete kiumia gĩkĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũtũrie na amwĩke wega. Ngai amũtungate na amwĩke wega. Tũrĩ o mahinda-inĩ ma mahanda, thikũ ti thiru cia mahanda. Ngai akũririkane na agũtoranĩrie. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria iharĩrĩirio nĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel wa Kuria. Utuko wa umuthi no ukorwo ri wa toho mutheri, tũngĩũka wage kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tũngĩũka wage gũtwĩra, tũngĩũka wage gũtũtara, tũngĩũka wage gũkorwo ri hamwe na ithuĩ.
nena nasi usiku wa leo. Kwa baralia Ngai. Andũ arĩa mũrĩ akiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku, no arĩa thure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa mũrĩ nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa Mũgaa wa kerĩ. Tabiyo tunebi. Igosa ikere kugosa, gosa imwabani wa peru, mabitengo bina, mabatena makiwa. Nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkwĩrũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ tuko wa ũmũthĩ gatagata-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagata-inĩ ga cioha ciothe, gatagata-inĩ ga cioha ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twaciraga, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Ni Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia family nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya noromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Daimono ikiendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Famĩlĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga, nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.